no ni hindira ndirainukire ndeiguire ta ingiguruka niki tondu gutire kindu ndirakorire woria ndoria ni guthia thire okire amenya ni ndoka akiura agithie ucio ndatumagira ni mundu wanyu ni ndi gwakwa muthuri wakwa ndokire gwakwa athire gwa ciari yake na magibangira maundu mothe kuu riu ni ndi na kuria kenda riu ni atumia mokaga kunjira ati thanduku ni guthondekwo rirathondekwo atire andu da involvirwo ohoro wigie kuka atia tondu ona umuthi uyu moi ni ndoragire mwana na riu my sister ucio tukihana nake tatweka atia mwahitania tatwahitania riu ndingihota nake kumwira ndutire kiria kiriku tondu riu ri ona kungikinya ni guthio igoti-ini ri no ukorirwo wina muira uguka etikire gwika atia gukurugamirira ndi mundu we ngite ora mundu ebangaga athi akonaga chance ya gwicokaniriria no andu nio manginyitia na ndiri hindi njoka kwigiturura guku ati rutage ndeto ciakwa itari maria ndiragerera ngimwira ni ndoka ai na riu ndoka ri indo ciakwa to ni ndacoka ri na ndokoro uguo ndirokire undu itehariirie ri ndukinjethere indo ciakwa anjirire tweterere ngai ngicoka gwake rita ria keri anjwirire we ri uri ukuigua ni ugwika kondu gweterera ika no ndire na mbia niki guthaitha tu uriko ni tha cia muciari ujokerie mbeca ciakwa tondu ni ti kuhiora ni thithino yakwa na pesa ici ndagutumagira na ngoro njega ndia gutumagira na ngoro njuru na uria wanjiraga niguo kunengere mbeca ici ingikuhoya tu wi hari uri to ni wi uwi ujokerie mbeca ciakwa Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tufroti takun twana ko ni muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 kana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no nani ni ngwiraga no uhurie na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uheagwo mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimwiraga ofici ya Tayari ci kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngiguririkanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI ku create video icio twina digital journalism digital marketing electric engineering kukureke gwire maundu mathiete magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwe karibu sana na riu muthenya wa umuthi tukingire tafarine ya muthenya wa umuthi na ho ni nyendaga kuga maundu maria agenia kwa maragia kana guest ya kwa maragia mukamenyaga timurugamo wa Simon K na timurugamo wa platform ino karibuni sana karibuni sana ndimunyiti ogeni muthenya wa umuthi kuria guothe muri njitagwo Simon K na ndina mutumia wa Jerera urenda gucia rugano rwake wikare hau tumuthikiririe na tumenye uria tungi kimuteithia na ninyenda kuga maundu maria maragio thini wa studio na mukamenyaga ti murugamo wakwa ni Simon K ni murugamo wa mugeni wakwa tondu platform ino ngimaheaga moke maciengano ciao
uguo mugakimenya gati murugamo wakwa. So karibuni sana ni ukuithia eroreri itu umere maitwa maku ndamuithia muno aherori Simon KTV amaritwa makwa njitagwo Nancy Wanjiru ni njukire guku niguo tucee rugano rwakwa na inywe ndi iturure na haria hangikinya ni tuguteithania na inywe mututeithanie na inywe na haria mungikinya ni mukundara mundare nikio njukire guku gwa Simon K. Tuthina mbere njuge ndaciarirwo na ngikurota ciana iria ingi ni njiaritwo ni mutumia na muthuri ota ciana iria ingi mami witu na baba witu. Mami witu etagwo Josephine Wangui nake baba witu etagwo David Kenyanjui na gutuika ni ahurukire na arahuruka uhoro akuite mwaka-ini wa 1990 na agitutigana mami witu. Mami witu uri ukoretwo atutindikite o wega ta muciari umwe nginya tugakinya hau tukinyite. Ni njiaranirwo na my brothers na my sisters atano. My brothers ni atano na my sisters ni mugwanja ona gutuika umwe ni atutigire na arohuruka uhoro. Njuge ni ndaingirire thukuru ota ciana iria ingi na ngithoma tuthomete o ciana cia tene cia guthoma na mathina twina my sisters na brothers. O mathina maria mahitukagirwo ni andu mena mathina tondu tutikarite wega na tugithoma nginya haria tu Ngai atuhotithirie. Ndaingirire nathari ndaingira nathari ngithoma ngirikia nathari ngicoka ngiingira kuma wanu ngithitu na ngithie nginya standard 8 na ngirikia. Ona ndarikia ndiari na uhoti wa gutwarithio na mbere ngitwarwo kothi ya gutuma. Ndathii kothi ya gutuma ngithie miaka iri mwaka umwe ngicoka ngirikia kothi ngiruta wira miaka iri na wira ndarutira na nyukie tondu nikuo my brother ari mwarimu wa the polytechnic kuo akinjoya ngithie kurutira wira kuu no nie gutuma gutiari thiini wakwa kuo ndikarire gutuma-ini ngiremwo ni wira ucio ngicoka mucii riu ndi muiritu mugima ngikicoka mucii ngiambiriria kuruta mawira maria marutagwo ni muiritu wa age-ini yakwa ngitwarithia nginya haria ndonire muthuri. Ndi mutumia ndi mami wa ciana igiri ni airetu eri na ndaikite mwaka wa 1994 nginya haria twatiganire na muthuri wakwa mwaka wa 2004. Njuge ati thiini wa ciana icio igiri ni ndacokete ngagia ciana ingi igiri ndina twana twiri tuhurukite kahe na kairetu. Niki wathira na mbere Ke njuge ni nda ciakwa ndaciarire twana tutu twakwa twa mbere twiri o wega no ciana ici ingi cia thutha ndagiaga nda yakinya mieri 6 ikauma. Kana ga gatatu nda yaumire nyumba ngitana na ngitwarwo thibitari na ngikinya na ngiadmitwo no gakinya thibitari gagikorwo ni kabridete muno gagatani nginya mburu gagikio incubator-ini no thutha wa mathaa matatu gakihuruka na ngigicoka mucii tari mwana kari gana ga kahindete ga Steve Wambugu. Yuma hau ngigicoka mucii tari na mwana wagatwite ritwa gataciaritwo nikari gaciare ndakwira ndahereirwo mucii ngigatwara thibitari gatari gakinyu no riu tondu ndahetwo ndi wiki ri ndiamenyaga uria ciana ciohagwo koguo ndiakanyitirie haha umbilical cord-ini riu nikarutaga thakame na mukonyo agikinya thibitari gagikorwo ni kabridete muno tondu ona mbibico iria kohetwo nacio gakinyire ciana thakame ciothe na gagithi gakio gagikio incubator-ini gakinyire ke muoyo no thutha wa mathaa matatu gakihuruka. Pole sana. Na riu gwakia tondu nie ndiari na thina ri ngiheo rutha ngiinuka. Itaninite ningi mwaka ningi ngigia ndenge ndagia ndenge ningi kiumia ya mieri 6 iyo ndambiriirie kubreed ndi mucii ngiteng'era ngithii thibitari no kwa mutino hindi iyo ndagitari ni ciagomete koguo ndahereirwo mwana ndahereirwo mwana fomu-ini na he mundagitari wokire agikora ngibreed muno akinjana akindwara wodi ona gutuika no kwagometwo
Ngithie na ngiheo mwana wakwa thutha wa mathaa ta 5 uguo ndaheo mwana bado gutiari ndagitari gistraini na wandu makiambiriria kuga ward iria munasi uria waikarite agiuka akioya mwana na akimutwara ari wa gramu 700 maite tondu nake tumite ndewa mieri 6 ngikara nake thibitari kindu ta mieri 2 ewa 7-8 grams nginya gikinya 1.8 yune agikinya 1.8 ri tugikiheo rutha tugithie mucii kuria ndahikite ndathie mucii agikara ota ciana iria ingi no ndangiongire ni kumuhe ndamuheaga iria na syringe ukamutindikiriria uguo tondu ndari na hinya wa kuonga na ukamugitira muno ndaikarire nake ongimuhuagiriria ngimuhuagiriria nginya agikinya mweri umwe na ciumia igiri akinya mweri umwe na ciumia igiri ngimutwara uria manina wiki 3 matwaragwo ngimutwara thibitari tagwo Immaculate Muiga ya ma sister ndathie ndakorire ma student nio mari kuria gwa ciana kuo nio moire mwana magithima nie hakwa itoi ati mwana ndabataire guthecwo cindano takinyetie 2.5 ari 2.2 niongereire tondu twaheirwo rutha 1.8 kuo mwana ucio ni athecirwo cindano na thecwo cindano na tukiinuka to ni ngari ya komboretwo ya kumutwara thibitari ni undu wa heho na tugicoka wega mwana ucio agicenjia na agicenjia kihana ta forika aforiga tugikinya mucio na wamwikira iria wamwikagira iria uguo na syringe rikanyururuka ngigiciria no kono undu arutirwo nja tondu ndekaga atia ndarutagwo ngimuhe afidagwo na matha ni afidagwo thaa 7 thaa 9 matha thutha wa mathaa 3 ngimufidi ni ndianogire ni kumufidi ngithio na mbere na kumufidi uria nderitwo ni ndagitari no muthenya ucio ndakorirwo ngirio ni igego muno ngirio ni igego muno ati ndakomire kindu ta thaa 6 na ndabataire kumufidi thaa 7 ngihitwo ni toro no ngicoka ngiukira ngiigua ndeigua ri ngimuhe irio uria ndamuheaga gicoka ningi nginyitwo ni gitoro kingi ningi kinene ningi ngiukira thaa 9 ningi ngimumindiriria iria no hindi ndanyuire iria wa mumindagiriria rikanyururukira guku na ndahinguraga maitho hindi oni ahingite maitho biu na nie ngiaga gukuuka ati mwana ndaraigua wega nie ndamuhe iria ngimukumburia ndamukumbaga na ngikoma ndakoma ri ningi thutha wa mathaa 3 haria ndokiriire ri ngikora mwana o uria ndiramukomirie na irio riria ndiramwikirire o magarite atia o hindi yo ndirona tatarahinguria maitho ngwiciria nirio ekaga ati ahurukire o itekumenya riu ndokira ndakorire mwana o magarite uguo riu ndio ndathire ngita aciari muthuri wakwa ndaikaraga ku ngithi ngita aciari ake tondu ndakirwo handu kia dada ngiambata ku ngithie ngitana na magiuka na makindorera mwana kimera moke mandorere uguo ndirona ka niguo magiuka magikijira mwana ni madariho niguo makindorera mwana makora ndariho magikiambiriria gwitana tondu na kwa muthuri wakwa maciaritwo mari o aingi no magaka mateti okay tukigira brother yake mo veterinary waikaraga o ku area ya aciari yake niwe wagiririe uyu ngimukuru mwarimu athia mugira gugituika muthuri wakwa ri hindi bado ni kwagometwo ngari ti athiaga githia kikigirwo cio second born moko ucio second born niwe watumirwo athia kagire muthuri wakwa agigithia kimugira na magiuka moka ri nie ndi gwakwa muthuri wakwa ndokire gwakwa athire gwa ciari yake na magibangira maundu mothe kuu riu nie ndi na kuria kianda riu nie ni atumia mokaga kunjira ati thanduku ni guthondekwo rirathondekwo atire andu ndainvolvirwo ohoro wigie gwika atia tondu ona umuthi uyu moi nie ni ndoragire mwana na njuga korwo hihi ni haria mundu ari na ugitoria wi thaici mwana ucio ni kumwaikia muwete ndimutware ta kundu ta thibitari gwekwo postmortem niguo amenyeke kiria kia muria andu ho turi ugagirirwo kigenyo na thiini waku ri ni uindwi kiria kiarire mwana tondu ona ta hindi ria mundu athia koma ri mundu ni athiaga gakoma na akaga gukira
no ndukiuga nĩ mũndũ weka atia wa mũraga niguo iu nani nduraga na kironda kiu koro to nĩ ndaigĩrĩirwo ũndũ itekĩte atia na korwo nĩ ndendaga kũraga mwana ũcio rĩ hĩndĩ ĩyo ndamũgĩaga ndĩ wondi rĩ hĩndĩ ĩyo ndamũgĩire hatarĩ ndagĩtarĩ rĩ rĩrĩa itangĩoire mwana ũrĩkũ ona ndingĩetanire kana njuge nĩguo moke mahonokerie kĩ mwana na ngĩikara nake thibitarĩ mĩeri ĩrĩ ng'ing'inanaga na agĩkinya 1.8 ko ndarĩ na bata wa kũmũraga ingĩamũragirie arĩ o kũrĩa thibitarĩ na niĩ mathĩna makwa ma kĩhiko mambĩrĩirie hau makĩambĩrĩria hau na makĩambĩrĩria mũthuri twaikaraga thĩ tũkaria nake tũkĩũranwo agĩtuĩka ona ũrĩa mũngĩikara thĩ nake hau mũcire mũtigũcira arathiĩ kwa mamu wao agathiĩ akarĩa agoka agĩkinyĩrĩrwo handũ atĩ ona gũkoma arĩkomaga na nguo na ndũngĩmwĩhutĩrĩria ũguo rĩu mathĩna mau magĩthiĩ magĩthiĩ manenehete hĩndĩ ĩyo nĩ 1993 203 tondũ mwana ũcio ndamũgĩte 203 mathĩna macio mambĩrĩria mweri-inĩ wa 11 rĩ mathire makĩringa Dithemba ngĩona mathĩna nĩ makĩrire mũno he my brother ũtarĩ kũraihu mũno ũikaragwo o area cia kũu ũguo na gũtuĩka nĩ ũkũrĩha kĩndũ ta ciringi 70 kuma harĩa rĩu akoragwo hĩndĩ ĩyo ngĩetha mũtumia ũmwe wa PCA neighbor yakwa hau kĩanda na thiri ngĩmwĩra gũkũ nĩ kũrũrire mũno hoi na kũratuĩka mwana ũyũ nĩ ndekire atĩa nĩ njũĩ kĩrĩa kĩarire mwana ũyũ ĩ itangĩgũcorera ũrĩa ũgũthiĩ he kwa my brother na gũtirĩ iriga tondũ nĩ oĩkaine arĩ cibũ hĩndĩ ĩyo nĩ atiga gũtuĩka mwarimũ atuĩka cibũ ngĩmwĩra no ngĩthiĩ hau nduthi-inĩ uge ũtwarwo gwa cibũ Kĩnyanjui-rĩ nĩ ũgwĩka atĩa ũgũtwarwo nginya nĩ kana kanini mũtumia ũngĩmwethera tigiti agĩthiĩ athiĩ akĩra my brother marĩa ndĩragerera my brother agĩũka tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ oka agĩkora aciari a mwanake akĩmera nĩ ndĩratũmanĩte na he maũndũ merĩ matatũ angĩenda kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere nĩguo twetirwo gĩikaro twetwo gĩikaro rĩ mahĩtia mothe nĩ niĩ macokereirio my brother ageria kũria ciũria rĩ arĩa macokire mwena ũmwe niĩ ngĩkorwo ndĩ wika my brother ageria kwaria gũkĩrema akĩinũka atarĩ na atĩ nĩ kuoneka kĩhonia akĩinũka hĩndĩ ĩyo kwarĩ Dithemba no ngĩmumagaria njĩrire Wanjirũ kirĩrĩria ĩno mbara rĩ no ũgwĩka atĩa no ũgũtoria my brother agĩka atĩa agĩthiĩ no nĩ aikaraga hanini agatũma mũtumia kĩandore agaikara agatũmana kũringana na ndeto iria ithire mũciĩ ũrĩkũ ũcio rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ Dithemba tũkĩingĩra January February ngĩigua nĩ ciigana kwĩ mweri wena ndahikĩte o mweri wena 1994 na kĩhiko gĩakwa gĩathirire o mweri wena 2004 mĩaka 10 niĩ ngĩigua ciigana na tondũ hihi gwitũ nĩ gwatuga gũtumĩte thĩna-inĩ mũno mũciĩ ũcio ndahikĩte nĩ wa andũ athomu na niĩ ndiarĩ mũthomu tondũ mũciĩ ũcio nĩ wa arimũ niĩ ndiarĩ mũthomu ona mũthuri wakwa arĩ o mũthomu niĩ ngĩigua ciigana ndio ndoire ciana ciakwa tũkiumagara tũgĩthiĩ twaumagara tũgĩthiĩ tũgĩkinya mũciĩ twakinya mũciĩ rĩ tondũ no mũciĩ wĩna mathĩna rĩ na twĩna mũciari ũmwe na tũreretwo na mathĩna rĩ gũtiarĩ kũhũthũ gũgĩkorwo gwĩ kũritũ mũno kũritũ mũno tondũ ũrathiĩ gũtirĩ irio hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ ũkarĩmia mbake ũgathiĩ mũgũnda kwene ũkarĩmia tondũ wainũka ũtarĩ onake na we ndũramenyerete kũrĩmia ũramenyerete kũingĩra mũgũnda waku ũkerutĩra wĩra okorwo nĩ mboco ciatua kũhũrwo ũkahũra mboco okorwo nĩ ngano yatua kũgethwo rĩ ũkagetha ũkagetha nginya mbembe ũkagetha nginya waru ũkaiga nyũmba koguo we ũrĩethaga mbeca cia maguta na cia ngano nĩ kuoya mũroya mũgathiĩ mũgathĩithia mũgetha mũtu wa white wa kũhũrithania na maguta mũtũrĩre ũkĩhana nĩ wacenjia o rĩmwe ndacoka mũciĩ gũgĩkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno hau nĩho ngumĩra mũciĩ 206 thiĩ kawa ngone ndige ciana
tondu niwe nake muciari hindira gwakinya ni wacoka hau na ciana utire hindi mukoragwo na mundu na muciari wa mutumia mahitia maingi we ni wikaga atia wona ngiro ngikinya na kumuciĩ gũgĩkorwo gũgĩkũritũ mũno tondũ nĩ ndacoka na ciana hau niĩ nĩrĩo ndoire magũrũ ngĩthiĩ Kawangware ngĩkora my brother warutaga wĩra kuo marugaga keki ngĩmwĩra niĩ nĩ ndaremwo gũikara mũciĩ akĩnjethera wĩra mũkawa-inĩ na akĩnjĩra Ciru witũ ũrĩkomaga haha gĩtĩ-inĩ ndarĩ na mũtumia na maikaraga na kĩmwana kĩa my sister niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũkoma ha ngokĩra hau rũcinĩ ngathi wĩra wa mũkawa narĩagwo ciringi 70 ngĩruta wĩra wa mũkawa ngĩruta wĩra wa mũkawa ngĩruta wĩra wa mũkawa mbeca ici rĩ ciringi ici 70 rĩ onawe no ũrĩthiĩ ũigĩrĩre kĩrĩa kĩrĩrĩo kĩrĩrĩo kũu nyũmba ĩyo tondũ rĩngĩ nao rĩ waigua onao marĩ ona maũndũ mao koguo nĩ mũteithanie kĩ mũtũrĩre na mĩrĩre nĩguo rĩu mbeca ici ndiakorirwo ngĩhota gũsave ona kĩ kana kĩ mami nĩ akinyire handũ akĩnoga nĩ gũikara na ciana na akĩoya agĩcitwarĩra baba wao ambire my brother agĩtũmana ciana icio igĩtuĩka icokerio baba wao agĩthiĩ akĩoya ciana ciakwa agĩtwara kwa my brother akĩandĩka marũa mami agĩthiĩ na marũa hĩndĩ ĩyo nĩ 2024 niĩ ciana igĩcokio na ndimenye o mwaka ũcio umire ũcio tondũ ciana rĩ nĩ cikarire mũciĩ itirĩ cukuru ciana ici kũrĩa wacitwara cukuru rĩ my brother nĩ ageretie wĩ hau rĩ igathiĩ ikarehwo tondũ itirĩ na transfer kũrĩa nakuo ndũngĩcoka kũrĩa mathomagĩra tondũ mũrũ wa nyina na mũthuri wakwa rĩ nĩwe mwarimũ koguo nakuo na transfer rĩ na wendi woĩ ndwarĩ ciana ciĩke atĩa cirutwo kũu koguo na ciana ciacoka moko-inĩ make nĩ gũkena kĩrĩa atĩa akenire nĩ acokire agĩũka mũciĩ ta maita maigana matatũ no niĩ ndiarĩ prepared gũcoka no nake rĩu okire maita matatũ agĩkinya handũ agĩka atĩa akĩnoga na niĩ ngĩkorwo rĩu ndĩ Kawangware ndirĩ ũndũ kana ũrĩkũ ndĩrenda rĩu ndatuĩkĩte nani focus ndoreka nani no nyone kĩndũ gĩakwa njĩke atĩa ndĩnyitĩre tondũ wa mbere nĩ ndamenya na ciana nĩ cieka atĩa moko-inĩ ma ithe na itigũteceka nĩ ndakorirwo ndĩna mũtũrĩre mũritũ mũno tondũ nĩ ndambire gũikara ihinda inene mũno ngĩgetĩkĩra atĩ ciana nĩ cieka atĩa nĩ ciehera moko-inĩ makwa na citinehera nĩ kwenda ciehera nĩ thĩna nĩ ndaikarire ihinda inene mũno itarĩ ndainũka tondũ nĩ ndaninirwo kĩndũ mĩaka ĩyo tondũ nĩ ndonaga ta ndahĩtĩirio mũno ngĩhĩtĩrio na kũrĩa ndahikĩte na ngĩũka ngĩhĩtĩrio gũkũ njĩkĩte atĩa ciarĩtwo no nĩ ndacokire ngĩarĩrio mũno na ngĩtĩkĩra rĩu ndetĩkĩra rĩ ndĩrĩ kũu Kawangware rĩ nĩrĩo mũtumia egũkua 227 mũtumia ũyũ ũnyandĩkĩte rĩ akuire 26 akua 26 ũcio wanyandĩkĩte mũkawa na nĩ igĩte nja wĩra wa marĩ nja ya mũkawa onake ndekuma hau e mũrwaru twahingaga wĩra nake ngamumagaria agatigĩrĩra ndĩna gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ tondũ nĩ ndakinyire handũ akĩnjĩra njũke njikaragie ngomage hau ngarari indo ciake tondũ nĩ kwambĩrĩirie gũbunja haku akĩnjethera ũrĩrĩ na akĩnjethera mattress rĩu akĩthiĩ rĩ nĩ atigagĩrĩra atĩ ndĩna gĩa gwĩka atĩa tũngĩkorwo nĩ tũkwendete irio tondũ twendagia irio thoko ithire rĩ atigagĩrĩra ndĩna gĩa gwĩka atĩa rĩu kaingĩ nĩ ndamumagaragia tondũ nĩ Kawangware hau thoko-inĩ ngamumagaria ngathi ngatigĩrĩra nĩ akĩra bara ya gũthiĩ na gwake ngacoka akohe kĩndũ ekũngũrĩire ngoka ngeka atĩa ngaruga ngarĩa na akohe irio igũtigarĩte ngeka atĩa ngarĩa rĩu hĩndĩ ĩrĩa akuire rĩ wĩra ũyũ wa kĩrĩa wa mũkawa rĩ mũthuri wake akĩũnina tondũ mũthuri arĩ na mawĩra ma kwendia itĩ arĩ na kĩrĩa ta itatũ ũguo mwanya nĩendagia itĩ nĩendagia indo ciothe ihusikanĩte na nyũmba icio cia itĩ metha furnitures nĩ ciendagia na arĩ na aruti wĩra tofauti no rĩu gatagatĩ-inĩ gaka mũtumia akua rĩ mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ agĩũka akĩnjĩra manjĩtaga Ciru ngĩnjĩra Ciru ũmenye kumanagia na hau nĩ ũrĩheaga baba witũ cai wa rũcinĩ na ũka make sure nĩ arĩa ranji
tondu riu mari university o matiana mahinda ma gwika atia ma kumurugira tondu marauma muciĩ ruciinĩ ngĩmera no sawa twathika mũtumia ta thikũ ithatũ ngĩkorwo nĩ ndĩrahingũra wĩra mũthuri agĩũka akĩnjikaria thĩ akĩnjĩragia kumanagia na rĩu rĩ we nĩwe ũrĩkoragwo haha na tondu nĩ ũramenyete bei ya indo nĩ ũrendagia nginya etagwo nyina acu rĩrĩa atararĩ hori o we no ũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kwendia indo niĩ na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũcara njĩra rĩrĩ heaga 2,500 kwa ihinda rĩu rĩ ciarĩ mbeca njega tondu nona ndũrĩ na mahũthĩro maingĩ na nyũmba ũraikara o hau agĩcoka akĩnjĩra nĩ niĩ ngũrũgamĩrĩra mawĩra make mothe mawĩra maya mothe ma furniture rĩ hĩndĩ ĩrĩa atarĩ kuo tondu arĩ mũthii mũno ta weekend rĩ nĩ ndathiaga ngoya cabi na ngoya mbeca iria ciothe ikwendetio na karatathi ka indo iria ikwendetio tũgĩũka tũtwaranĩte wega no nĩ akinyire handũ akĩambĩrĩria kũingĩria itherũ no nĩ ndaiguaga mũtumia agĩteta mũtumia ũyũ rĩu wanyandĩkĩte nĩ ndaiguaga agĩteta ũhoro wa mũthuri wake koguo ndĩrĩ o kaũndũ gake kanini ndekĩte atĩa ndoĩ rĩu njĩra ĩrĩa okire nayo niĩ ngĩkorwo ndigwĩka atĩa ndinamĩamũkĩra kũringana na ũrĩa eka atĩa tondu ona kĩronda kĩrĩa kĩa kũrĩa ndaumire rĩ gĩtirĩ kĩreka atĩa kĩrahona rĩu niĩ ngĩmwĩra ũrĩa arenda ndingĩka atĩa kuma na niĩ rĩu mathĩna makwa makĩambĩrĩria ngĩtuĩka ona nĩ ndĩrutagwo wĩra haha ndĩrendia ngatwarwo furniture-inĩ nake ũrĩa wĩ furniture akarehwo nakũ mathara rĩu makĩingĩra tondu nĩ warega ũrĩa areka atĩa arenda rĩu kumanagia na hau rĩ nĩrĩo ndonire onani hau ndĩrĩ ũmuge mbere ya nyingatĩte ngĩingata rĩu gatagatĩ gaka ga kwĩingata rĩ nĩ ndakoretwo ndasave mbeca ici aheaga tondu ndirarĩha nyũmba rĩ nĩ ndasavaga mbeca hĩndĩ ĩno guoka bara 207 rĩ gũgĩkorwo nĩ kũrathuranwo 207 my sister akĩnjĩtana gũkũ Migori anjĩtana gũkũ Migori rĩ he tũbeca tũnini ndaigĩte na agĩkorwo nake nĩ endetie mũgũnda ngĩthiĩ ngĩmwĩra hĩhĩ ndĩna mbeca cigana ũna hahi na ndĩrenda kũhingũra wĩra o tũrĩa wa marĩ tondu ndirenda gũcoka wĩra tondu mũthuri ũyũ tũtiratwarana wega na maũndũ marĩa arenda niĩ ndihota tondu nĩ njiguĩte agĩcukangwo tondu ndata cia ngoraga tondu nĩ thoko-inĩ ngĩmwĩra akĩnjĩra ũkwenda mbeca cigana ngĩkombera ciringi 30 angombera 30 na niĩ ndarĩ na kĩbaũ ngĩthiĩ ngĩhingũra wĩra ũyũ wa marĩ ngĩetha mũthuri oya mendagia indo thoko agĩthiĩ akĩnyonia marima ngĩthiĩ ngĩhingũra wĩra handũ hetagwo Muslimu ndahingũra wĩra handũ hetagwo Muslimu rĩ na hagĩũka wega mũno no rĩu thĩna wao nao hatiarĩ security tondu ndaikarire ta mĩeri 3 ngĩkora indo ciothe ikuĩtwo cirutĩirwo na thutha ciarutirwo na thutha rĩ irio ngũcoka thiĩ kwa my sister rĩu ngĩremwo nginya nĩ kwĩrĩhĩra nyũmba ĩrĩa ndakomboraga ngĩremwo nĩ gũikara ĩno ya wĩra nayo nĩ ndakoretwo itekũhota gwĩka atĩa kũrĩha rĩrĩa ndoire magũrũ ngĩthiĩ kwa my sister ndathi kwa my sister kũu ngĩambĩrĩria mawĩra ma kũhũra nguo ũguo ona ndaigua kũrĩma nĩ ndathiaga na ngarĩma ngaikara na my sister 2009 2010 2011 mũrata wa my sister akĩmũria atĩrĩrĩ ndũrie Ciro kana no etĩkĩre gũthiĩ kĩrĩa Dubai mũtumia ũcio ngĩthiĩ gwake akĩnyonania na mũndũ wa connectire gũthiĩ Dubai ani connect na mũndũ wa gũthiĩ Dubai rĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩhagwo ona kĩ nginya medical wekagwo free kila kĩndũ kĩarĩ free rĩu nĩguo ni connectire na mũndũ wa kũndwara Dubai andũ ara Dubai na kũu rĩ ndimenyaga kana nĩ mathĩna manyumaga thutha tondu ndarutire wĩra mĩeri 3 ndaruta wĩra mĩeri 3 rĩ tondu kũrĩa wathiĩ rĩ ũngĩkorwo ndũgũkenio nĩ nyũmba ĩrĩa wathiĩ rĩ nyamũ ĩtagwo probation ya thikũ 90 yo nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩcenjia mũruti ũngĩkorwo mũruti ũrĩa ũrarutĩra wĩra ndaragũkenia hau nĩho ũbataire gwĩka atĩa gũcenjia nĩ ndathire na ngĩcenjia ngĩmera manjokie wabici tondu mũtumia ũcio ona arehaga irĩtu nĩrĩo mũthuri wake rĩu tũgĩthiĩ tondu nĩ anagia gĩthũngũ rĩ arĩ mũrebanisi rĩ akĩnjĩra rĩu nĩ anoga angĩkorwo tũtikũhotana na mũtumia ũcio
na niguo ndironekaga ndi muhoreri tondu ndaninite mweri na nuthu muthuri ucio athire akindiha mbeca cia mieri 2 itarutire wira akinjira ndakuisho the best na kuria uguthire wira unyite ki moko no riu guku ndatiga wira tondu aciaranirire ciana 2 hari ka mweri umwe na mwaka na nuthu na ka mieri 7 riu gaka ka mwaka na nuthu ri gaturaga kahuraga gaka kanini na gukagucania njuire riu mutumia uyu ngeiguire mwana ni arira ugaga ni ritararora ki mwana na gaka wona wakagirania kugucia uyu njuire ri gagakuruma riu ngeiguire mwana akirira oka gaka gucania njuire mutumia na akanduira mata ni ngoka ngera muthuri akanjira kiririria ni gucenjia riria njikire uguo maita ta 8 ngimwira ni ndanwa njokia wabici riu au niwe guthie ndihire mbeca cia mieri 2 njikare wabici kindu ta wiki 3 agent acio manjite riu ku Dubai manjuria kana ni nguruta wira wa kiria wa kambuni ndimere no wira uyu wa kambuni ri urarihwo ta wira wa nyumba nduri musaro kuongererwo taitu no ya nyumba ngiona ngawira wa kambuni ni mwega to gutiri mundu murinegenania nake to ni wira wa kiria wa kambuni ya chocolate ni kuruga chocolate iyo iri rugagwo na iria na maguta na koko iria ria mutu na maguta na koko na he nyamu mugwikira cia kiria cia gutuma ndigathuke riu ngikoro muiritu mu Kenya riu ni ndarutwo Dubai ndatwarwo Lebanon ndakora muiritu mu Kenya ndakora muiritu mu Kenya wetagwo Joyce wa Kiambu tukiruta wira wehega nake no itaninite mieri 5 ri kiambiriri kuigua mwiri uru thiini wa mieri 3 githuri giakwa gikarehaga thina ngakororaga kiundu ndakororaga nginya ndirage maitho no he kanyamu gakurite haha ni ndirathinika no ndirera Joyce kiria kiratuma njike atia thinike niguo ndokirire muthenya umwe ngimuonia ngimuhumburiria ngimwira Joyce kanyamu gaka ni garatuma no githuri giki atia giture nirerire urio turugamirire agithii akira hindi ona ni ndaremirwo nginya ni gukira ngiremwo ni gukira nginya guthi kuruta wira riria thire akira manager nake agithii akira munene gituika ndwaro thibitari atwaro thibitari ri kirwo ni ndagitari ndikahumburie ndakahumburie ndagitari agicoka na thutha uguo no karamu akiandika karenda operation ya na ihenya na he kiria he macini ni ndatwarirwo gakiroro andikirwo operation utwacoka ri uria wanyandikite wadutite Dubai ri ndiarihitwo mucara wa mieri 2 twacoka gugituika na mucara ucio ndigwika atia ndikurihwo ukurugamirira tigiti uria ndutire naguo Dubai ndehere Lebanon na gucoka ku deport Kenya ndege iria athiaga muthenya uyu ungi ni ndambukiirwo ngigitwarwo airport kwa mutino ningi ngikora ningi ndege ni ikire atia ni ndigire ningi ni kuribuku maribukire gicoka ningi mucii ngithie ngirara riu ngikiinuka gwitu niguo ndainuka ona airport ni gutumana ndatumire njuke ngirwo tondu ndiari onake nukangeo airport na nginukio ndikuinuka ndainukire ndathire ngiamba kuhuruka guku Juja ahuruka Juja niguo andu mebangire itwaro thibitari Gikuyu ithina ngiko operation niguo ndeko operation hidio ni 2012 May ihuruka riu May ngihuruka riu ngiamba niguo kiria rutumo ru na rukorwo rweka atia rwanyita kindu ta November iniri ya 2012 ri ngirirwo kundu warutagwo wira riu ndekirwo kiria Gikuyu ndacoka kwa my sister guku ndaikaraga Kamandura ndathi ndaikara kuo nderirwo kundu kwa golf club kwi andu makuaga mihuko ku mihuko ya golf ndio wariagwo 700 no riu ukikona andu ta 3 ana mumenyerane ri ni uguthio na kiharo kiguthie mathaa macio mana ukioheo ngiri na riu ko wina andu marathi monete gukua gwaku na kurora kwa mubira
Ngĩkorwo ndĩna andũ ta 6 ũguo ndakuagĩra. No nĩ athuri aya akũrũ. Ngĩruta kũu nginya 2013 mweri-inĩ wa 6 2013 rĩu ĩyo nĩ ndakua ngobu wega. Rĩu ndĩrĩ ikuĩro-inĩ rĩa ngobu tondũ rathi maita 3 wiki-rĩ, yambĩrĩria ningĩ gũcugurĩka ũrĩa ngwĩka atĩ ngũthiĩ kwa apply ũrĩa ngũthiĩ. Rĩu ũrenda gũthiĩ kũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrenda gũthiĩ Saudi. No ngorwo nĩ ndĩrenda gũthiĩ Saudi na ndĩrenda gũthiĩ. Ngĩthiĩ ngĩ apply kwa mbere, ngĩũka ngĩtigĩra, ngĩũka ngĩkira. Ndoka ndakira-rĩ, chance ĩyo ĩkĩhana ta yeka atĩa? Tayora. Ngĩikara ningĩ tondũ no ndĩrathiĩ gũkũ kwa ngobu, na rĩngĩ ona nĩ ũkuona ngobu igĩrĩ, ũthiĩ rũcinĩ na ũthiĩ thaa 8. Nĩ ũkũinũkio na 2,000 mũthenya ũmwe. Na hĩndĩ ĩrĩa kwĩ macindano ũngĩthiĩ tene-rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũkuĩre mũndũ igĩkinya thaa 5 oe ningĩ ũngĩ. Rĩu bata nĩ ũkorwo ũkĩhe arĩa maheanaga wĩra ũkamũheaga tũtipu, nĩguo wĩra akorwo nĩ kwenda gũkua ngobu 2-rĩ, agakũhe 2. Nĩguo. Rĩu ngĩkĩruta ũguo nginya harĩa rĩu ndatuĩkire nĩ ngwĩtĩkĩra biũ gũthiĩ Saudi. Rĩu 2014 nĩrĩo ndatuire matua ma gũthiĩ Saudi. Ngĩambĩrĩria gũcugurĩka gũthiĩ, ngĩthiĩ wabici ya mũtumia ndamenyaga. Ngĩmwĩra ndĩrĩ ona ihoya rĩmwe, nĩ ndĩrenda gũthiĩ wĩra, no ndirenda gũthiĩ kũndũ kwĩna ciana, tondũ ndĩna experience ya kũndũ kwĩna ciana icio cia Arabu. Akĩnjũria ndĩrenda atĩa. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũthiĩ kũndũ kwĩna ciana nene kana kũndũ kwĩna andũ akũrũ. Akĩnjĩra nĩ ekũnjikia system-inĩ nĩguo marore mũndũ ũrĩa ũkũnjoya, no nĩ egũkorwo akĩrora kĩrĩa family ĩyo ũrĩa ĩkĩte atĩa. Tondũ ũikagio system-inĩ ũgathurwo, rĩu wathurwo arĩa matuma mbia ũkambĩrĩria gũcugurĩkĩrwo maũndũ maku. Rĩu akĩnjikia system-inĩ na ngĩthiĩ kũrĩ family itarĩ na ciana nini. Tondũ ũrĩa wa mũico ndamũkorire form 3. Rĩu ngĩgĩthiĩ Saudi kwarĩ mweri wa 6, ngĩthiĩ Saudi na ngĩambĩrĩria wĩra. Nyũmba ĩyo nĩ yambĩte ta ĩkũnema mweri wa mbere nĩ ũndũ wa inegene rĩa mũtumia na mũthuri kũrumana. No tũgĩtwarana nginya wabici tondũ matiandĩhire mĩeri 3. Mĩeri ya mbere 3 makĩamba gũkirana mbeca ciakwa. Rĩu harĩa niĩ ndamenyeire mĩeri 3 ĩtigĩtie ta thikũ 3-rĩ, ngĩhũrĩra mũtumia ũyũ wandehete gũkũ Kenya, akĩhũra wabici ya kũrĩa, makĩhũrĩrwo thimũ. Mahũrĩrwo thimũ makĩrwo nĩ ndĩra complain, mandware wabici tũgatatue thĩna. Twakinya kũrĩa wabici mũthuri athire agĩthaithaga. Akĩnjĩra wathiĩ uge nĩ mũtumia ũrakũnegenera, na mũtumia ũcio rĩ nĩ akoragwo na thĩna wa mwĩrĩ. Niĩ twakinya kũrĩa-rĩ wabici-rĩ, niĩ ndathire ngiuga wa mbere matirĩ mahe mũcara. Mena mĩeri 3 ĩtigĩtie thikũ 3 na matirĩ mahe mũcara wakwa. Wa kerĩ nĩ maranegenia mũno na kũnuma. Rĩu nĩguo mũthuri akiugire marekerwo nĩ megũthondeka. Niĩ mbere ya maume hau-rĩ, tondũ kwĩna mũndũ wa gũ-translate-rĩ, ngiuga ngĩhoya tũkiuma hau auge nĩ mũthenya ũrĩkũ ekũndĩha. Agĩkiuga heo thikũ cigana ũna nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũndĩha, no niĩ ngiuga ngwenda mbeca ciakwa ciothe, na niĩ ndikwenda kũrĩhagwo thutha wa mĩeri 3, kwenda gũtũmaga mbeca ciakwa mweri o mweri. Tũgĩcoka mũciĩ akiuga nĩ aigua. Twacoka mũciĩ-rĩ, mũthenya ũcio-rĩ, akĩnengera mbeca nuthu. Ngĩmwĩra niĩ ndikwenda nuthu, nĩ ngweterera mweri ũthire manengere mbeca ciakwa hamwe njĩke atĩa, ndume. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndamatwara wabici, tũkĩheana itĩo, na makĩambĩrĩria maũndũ marĩa okorwo nĩ irumi ũcio marumaga tondũ nĩ arumani biũ-rĩ, makĩhũthahũthia. Niĩ nani tondũ wĩra nĩguo wandwarĩte-rĩ, na no ume nyũmba ĩyo ũthiĩ nyũmba ĩngĩ njũru-rĩ, ngĩkirĩrĩria. Rĩu tũgĩũka tũmenyeranĩte nao, ngĩũka menyete Kĩarabu, na makĩnyenda mũno kwanja mũtumia. Rĩu niĩ ngĩruta wĩra
ngiruta wira ngiruta nginya contract yakwa igithira ya miaka 2 no ina mwaka na nuthu ri nimanjikaririe thi makinjuria kana no nyende guthie njoke kimera ino nyende guthie na njike atia to contract yakwa yathira ni tuiguanire biu na tuiguana nginya na iritu na iritu na nake ono ndo gutire mundu renda thie to ni kwari kinya na iritu aiku na nake mahikanitie riu tugigitua ni ngugithie ngigatirwo tigiti wa guthie na gucoka riu ni ngiuka kwi mweri wa mugwanja 2016 nari njoke September 20 ini September 20 ya kinyari mbere ya September 20 kinyari akiambiriri kuhurira thimu na mwanake uria mukuru ni Githungu akandumira message na WhatsApp no nie ndiendaga kumera ndirenda gucoka riu ni akinyira handu ona mahura thimu kamenengera my sister ndaraigua kiarabu makihura thimu kinya makinuga to nie ndiendaga gucoka endaga kugeria kana no thie Germany ngigeria gukirema nao magikorwo no marabuata no maranyandikira message no riu riria mweri wa kenda wathirire ri magithi makirehe muiritu ungi magithi wabici makioya mu Nigeria makioya mu Nigeria riu nie ni marikania nani tondu nao matiendaga mundu urahenania mendaga mundu wina kiriko mu Nigeria kiruta September October November kirega wira tondu nderagwo athie ariko athambia gikombe kimwe agaikara thi ndarenda kuruta wira makimucokia wabici kwi November magithi makirehe uki uria marehire no marehire muru biu tondu ucio atiari wa kibaba aikaraga akagwa makamuoya makamutengeria thibitari makimutwara thibitari maita matatu makinuga makimuoya makimucokia wabici riu hindi iyo ni January ni December kiambiriria-ini tukiuka gwikira January kimwana kiria kinini ri nirio kianyandikire message gikinjuria Nancy no wende gucoka na ni riu maundu makwa ma Germany ni maturire gutini kwagire njira ndathie embassy ndaimo visa to ni muiritu wa my sister wani invitaga riu ngitua no njoke guku kuria ndiramenya andu ha guthi kundu kungi ngimwira ii no njoke ni gucoka in one condition akwa ni nguongererwo musara ndaiguire negotiate ndire guku itekite atia itathiite akinjuria urenda musara wa pesa cigana ngikimwira tondu kwambiririo wambagiririo na 900 ma Saudi ngimwira ndirenda ma nyongerere ciuke 200 akinjira reke njarie na aciari akwai njoke kuriwe ucio nio Githungu na kwandika eri ni moi Githungu biu thutha wa mathaa matatu ri akinyandikira kijira mami ni metikirai ukwenda guka ri ngimwira immediately no hindi gugiko kwari na thina wa riri visa cia Saudi ni ciahingitwo ciathondekagirwo backdoor tondu ciari hinge riu athia kuria embassy ya Saudi Arabia wathi ukathi hau counter-ini ya andu akoraga hau aneana passport ri rio megu direct kuria guthie kurutirwo visa na hindi yo marihagia 12,000 kuo nda connectirwo hau thigi kera tondu aria ni manoga ni kugatira tigiti na kunjikira visa ringi manjira thicugure kira maundu mothe onio meguthi kunjokeria ndakinya naku kisugure kira indo ciothe visa ngirwe kuma na thiku ta 6 uguo ngeterera uga visa manero ndarihire tigiti ngiria tigiti agigicoka Saudi Arabia asoka Saudi Arabia ru tugikorwo ru twindugu muno na tondu ni ndacoka kurikana na wendi wao na ni ndacoka kuria ndamenyerete kuruta wira riu tukiheana iteo nao muno makiria njuge kuma hindi o gutire nyumba ingikoretwo njenjetie riu wona wanina miaka 2 we niwe wiyaragia ukahoya ihoya ria kuongererwo musara o wanina miaka 2 ukehoya ihoya ria kuongererwo musara
njuge turakoretwo tutwaranite na oguo na tugakuhaniriria na umakiria ona mutumia ucio angirahitiria athie thabari akigurira andu aria angikiheo no nginya nake angirandeheire na ko ni tha kana ni earrings kana ni bag na njuge ati ona tungirathire supermarket ri aranjiraga kiria itari njike atia ni ndiwe bei ya shampoo ndiwe bei ya lotion ona bei ya kiria dawa ya magego ndaraguragira koguo ni ndi ona korwo ni kuri mathina ri tondu ndungigikara igana kwa igana ri na ndakinya kuu ri ni ndahanire tari ni ndaneo nyumba iriku koguo ni ndireyathaga uria nguruta wira ona gukira ndirokagira kaingi thaa 3:30 na gukoma ingirarikirie wira riko na ko ni thaa 1 no guthi gwika atia ukoma na Saudi magukuaga uria we wathie wa monia rita mieri ya mbere uria monagia uguo niguo magukuaga wa monia we mundu wa yani we mundu wa guoya ri uguo niguo megugukua wa monia nduri na guoya na ni we kihoto giaku ri uguo niguo megugukua koguo haria kiambiriria-ini riria twacokanirie wabici na ngiheana mathina maria mothe ndireka atiri maundu mamwe ni mokire magirite ni undu wa gucokio wabici na magitigira na tukiheana itio angikorwo ni uria tariu ni marutaga nguo na kuja muiritu akaruta nguo na kuja buibui ako ni cia ciana ciake kana agoka na nguo ingi agakwira hure bagi we ni ukumuonia ucio ti wira waku tondu wira waku ni wa nyumba iyo wikite atia uhetwo wandikirwo ni maraugaga rimwe metaga maundu muguruki majinun maraugaga ni ndi majinun tondu ni he mihaka itarakiraga tondu tariu ni mekwenda ati tariu ume guku ukarute wira kwa muiritu kana ri ngarega tondu ni wira uria twihuranirie nao no uriku ucio riu Saudi ri ni ri yani ona we ri ukenyita akorwo ni uria matigagia irio tondu ni mendete mitugo yo muno magoka magekira irio giture tondu mariaga hamwe magathi makaria magoka mageka atia ni gurega ndaregire kaba ndare itarite no ni ndikumonia ati irio icio maririra ni gwika atia mariagira magoka magakune makaririra magacoka magoka magagwehereria iria matanatanga haha mwena-ini na ina manyeni na ki magagwikirira nie ne kunjikirira ngacitigoha hau ngamuonia ndigwika atia ndikuria nginya riu cucu ucio angiekire atirira ndaregire na ngirega cucu ucio wona riu hindi no ura survive atia kire na mugate kwina turungi kwina mathikoji marehaga ukaria mau tondu matiuĩ we tiwe muiritu wa wira kwindo tangiria ku we ugusurvive na ugi waku na riria ndathire ngiona mutumia ucio ni ari thina muno wa irio ri ni ndirariaga rita riu ndarenda muria yani ni andu aria meruo na irio tondu na teru arugite nyama ri urona raina nginya guko gwa gigwikirira ki nyama kwa wari yo kana egwite asa ni na ni kindu kiria ndirekite ndirakinyite handu ni wona ruga mucere ucio wa nyama tondu maruga kaingi nyama i separate ri ni thubu ucio ri niguo ndiroyaga tondu ni mendete gwikira nyama uveni-ini igaite mai riu thubu ucio ndui niguo nyama yothe riu wendo kuria nyama riu ni ndiramwiraga ndirenda nyama na ni aroi ugu no ngukuona no akunengere nguku yothe urie no kiugo nyama he indo imwe ginya avocado ni kuona mundu ucio ati avocado ginya ni arahithana thiini avocado riu to indo turia guku tutatindanagirwo na kutuo ri to na kaingi ni mendete kuria mahuti maya matariagwo guku ri ni ku indo itaratindanagirana nacio na hau niho ndahotire guikara na ki akorwo ni macungwa marehwo na menda gubuthira hau ri we agukorwo kiria icungwa ni kuona ni ndanakena no macungwa mau makioyo maikio kiria gitangi ri ndekwika atia keki ni iguka uheo keki icio marehaga tu sweet tu keki tu marehaga wikirirwo rita ria mbere ona ni egukuheoka no angihithie tigare utuike ni uroyo yo ugu ati ni uroyo yo ugu karia ameoyaga kamikikia gitangi ari munanu atia akamikia gitangi tondu ndarenda wiki atia riu ni ndamathomire ndamathoma tundu turia ndonaga ni tuo maratua tari tuo twa iguru muno ri ni nginyiha ona ko ni mucere ucio ndona ni aruga nyama icio ngamwira mama ana maigwa riu kumwira ni ndirenda
Okay. Riu akanjikirira ko ni mucere to cio na kachumbari ni uguo niguo akorwo ni cai wa iria ri cai wa iria no nyuire hindi ria tekuona. Okay. Iria wikire uhane tari kuiyora ya ni wiguaga iritu makiuga nginya ni maiyaga iria imata. No we hiukirie gacai gaku hindi ria metoro gekira karia hindi ria arakuona uguo kanywa ki niguo turuki njuge atiriri ni uturo wa Saudi ri nduna ndituhira niguo no ndunakorwo wiki we muhuthu uguo tondu ni nda kuma hindi yo 2014 ndiracokire guku 2025. Okay. Njuge ndathi 2017 ndigana gucoka naku na guku. Okay. Nacio ciana ciakwa igikorwo ni ciagimara no ndiriona kuria ri no ndirageragia gu communicate nao. Okay. Ona korwo baba hihi ni ahikanirie ri no ndirageragia gukorwo ndira communicate nao na ona ni makinyire handu makimenya ma na ngimera nie ndiamatigire ni kumathura ndamatigire tondu ndiri undu ngingekire atia tondu hihi ni mahetwo ndeto njuru ndiri undu ngingehotire ona ndambindire njethe mburi ngure turi guke kurutwo kagongona kanini muci kuhana twa macokia ki no ndirio kuria ni no ndira struggle raga ona umagetha thimu ciane makanyandikira ki message makanjira ni twe gutire mami ungi tugeka atia tukagia na uria hathire gatagati gaku na baba witu ithu tutigeka atia tutikaingirira to muiritu wakwa mbere ni ahikite na ciana igiri na last born na ugo ni andu igana ni andu agima ona muiritu akora munini ni ajiarite na njoke haria thutha hindi ndoka 2016 ri ni ndageririe kuingira kuria muiritu wakwa munini ari na ngiheo rutha rwa kuingira ndaingira ni ndathire na ngiheana ritwa ria mwana na githia gikate agitwo no magikorwo ni kigeranio mekite atia mekire na tondu kwari mundu wa family yao wathomithagia secondary yo tondu ari form 2 hindi yo ri mundu ucio ni anutire ni ndoka tondu ni anjui. Okay. Thimu yahurirwo hindi yo ni ndaingatithirio kuuta muici we ndarutururirwo kuuta muici na ni tweritwo ati ona muthenya uyu ngi no njuke twaranirie na mwana na heo ihinda ria guthie nake no ndakorire thigari ta igiri haria gate-ini ndietikiririo kuingira ki thukuru hindi yo 2016 na hau tondu kwari muthenya wa kuhinga ndathiite to muthi gukihingwo thukuru rucio mwana ona ndamenyekire agera hato twathiite na my brother hindi we sifu mwana ona tutiamenyire akiuma twikarite hau gate-ini twagirio kuingira nacokire ona ndacokire cukuru iyo ringi agithia gicenjio riu agitwarwo thukuru ya ndi. Okay. No riu ni communication yakwa na ciana irakoretwo njega biu sawa biu na magakorwo ni magimire na magakorwo thaici mena micie yao ni mamenyaga ati micie ndeikaraga igana kwa igana hindi ria moikanania naki na mundu na rinjokagiria Ngai ngatho ni undu wa kunierewa riu ndi ku Saudi Arabia ri he mutumia murata wakwa tokoretwo tugicommunicate nake. Okay. Na kiu nikio muno gigutumaga njuke guku ndiarie na mutumia uyu twamenyanira kanitha-ini 209 kanitha ya Jesus New Life. Okay. kuria twathiaga na nie nda join kanitha iyo na atiriri nie ndakorwo hatiriirio ni muturire ndakora nyamu ici ciekagirwo guku guo kiria nyamu ici ciekagirwo cia crusade bana ndoya na bemwe hau ngira mutungatiri ucio ni ndirenda kuingira kanitha iriku kanitha iyo riria njirire uguo tondu haria ndaikaraga Kamandura na Nyathu na ti haraihu ri riria directly uria nguthii kanitha iyo ndaingira kanitha 209 ndacoka ndabatithio 2010. Okay. Riu mutumia uyu tuoka twamenyana nake kuu nathia nikaribisha kanitha na ndua murata wake wa hakuhi muno na hindi yo ndari na thina muingi muno to ni ndaumaga haria Kamandura maguru ngathi nginya Nyathuna na ngacoka ngeka atia ngacoka na nie ndiari na thina woguo tondu ihinda riu niguo riikarite. Riu mutumia uyu ni anyonirie nginya gwake ni mwarimu akinyonia nginya gwake ona rimwe ni nguthia kanjiro ugoka wibangite gwika atia kurara ngathie na tukiguana nake muno o ati ona magongona kwina magongona mucie ni ndiramutumaga akandugamirire ta murata. Riu gwi 2021 ni nirio ahurire thimu
akihurira thimu akijira ni murata waku ni murata wakwa biũ na niĩ nĩ njũĩkaine nginya nĩ andũ ao nginya mũthuri wake nĩ anjũĩ tiate nginya ciana ciake itirandengũraga iranjĩtaga mamu murata wakwa atĩ ona nĩ egũthiĩ nyũmba andige na mũthuri wake akanjĩra ona ndathiĩ rĩ tondũ nĩ athiĩ thukuru akanjĩra ũhiũhi ithe wang'ania kĩ irio akandiga gũgũtarĩ na wasiwasi atĩ kũrĩ ũndũ ingĩmũcoka na kĩ na thutha rĩu 2021 akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra he mbeca na tondũ nĩ mwarimũ rĩ nĩ makoragwo na mbeca haha na haha na harĩa rĩu ndũngĩciria akĩnjĩra he mbeca ciakwa ihatĩte handũ ũĩ dada ndũkĩndeithie tũtindĩke mbeca ici wona ciauma rĩ to mũcara wakwa thaa ici wĩ thĩ rĩ wona ciauma rĩ ona kabanga gĩgũcokeria na kĩ na maciaro na tondu ni mundu ona hindi ino ndiracoka 2017 niwe wari andu ari na ngari yake igiko ina thina hanini ri ngetha ngari ingi ri ona tuguthi nake airport ri ni mundu itangeciririe na tondu ni mwarimu wina mbeca ri ni hatire hakiri ngiekire atia na ndingeciririe ati ni hagakinya handu tukorwo ni tukugucania nake riu gwi 2021 akihurira akijira he mbeca ciakwa ikwamite handu ndukindeithie guciika atia gucitindĩkai cingĩkauma nĩ ngagucokeria na ngucokeria na macia niĩ twambĩrĩria thabarĩ nake 2021 ndamũtũmĩra mbia njĩra irendeka 3,000 irendeka cigana ona kũndũ egũkinya nginya njĩtie account number gwĩ 2023 atĩ mbeca ici rĩ ci hakuhĩ kuma anjikĩrie ngamũnengera account number kanjũria ona kana ndĩna account number ya Saudi Arabia ndĩmũikĩrie anjĩkĩrĩre kĩ mbeca ngamwĩra niĩ mbeca cia gũkũ Saudi Arabia rĩ ndingĩkwa device ũnjikĩrie mbeca ndĩkũ tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũnere mbeca nyingĩ ciratũmwo account-inĩ nĩ mbeca nyingĩ tondũ maratathi maya wamũtũmagĩra atĩa we nawe wona njĩtie nĩ anjĩtagio na ngiri ĩmwe ngiri ĩmwe tu haha nĩ ndĩmũtũmĩire nginya ngiri 25 itũma rĩmwe nĩ ndamũtũmagĩra nginya ngiri 10 nĩ ndamũtũmagĩra nginya 3 nĩ anjĩtagia nginya 500 rĩngĩ nĩ tigi rĩu tũbeca tũtũ tũnini aretia rĩngĩ nĩ tigiti atarĩ na tondũ nĩ mbia arathi gũkinyĩra rĩ na nĩ mũndũ ũramenya rĩ no gwĩ 2023 nĩ ndambĩrĩirie kũgĩa na nganja nake ngĩmũtũmĩra my sister ũrĩa mũkũrũ ũrĩa my sister ũrĩa mũkũrũ biũ tondũ nĩ wambarĩ icio ciao cia kũraihu na my sister ũngĩ wĩ Kamandũra na mũthuri mũrata wakwa na my brother ngĩmũtũmĩra marĩ andũ aigana ana magĩthi makĩmwĩra twatũmwo nĩ ng'ania ũtwĩre horo wa mbeca ici tondũ nĩ arona ta gũthire gweka atĩa gwature kũringana na ũrĩa mwekĩte atĩa mwarĩtie rĩu hĩndĩ ĩyo mamũkora nginya na mũthuri wake auga Nancy nĩ atige kũmakaĩ niĩ ona no nyendie nginya ngari ndĩmũrĩhe mbeca ciake angĩkorwo ndegweterera niĩ mbeca ciakwa ciĩke atĩa ũguo nĩguo acokeria my sister inyuĩ thiĩ nĩ ngũgeria kwaranĩria nake ndĩmũigui rĩu rĩrĩa niĩ anjiguithirie akĩnjũria Nancy tũkinyanĩtie hau ndũmagĩre andũ anyu totangĩkirĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa twaragia andũ anyu matiarĩ niĩ ngĩcoka thĩ ngĩkĩmwĩra mbeca ciagĩka atĩ nĩ ngweterera twĩke atĩa niĩ ndathiĩ na mbere na gũtũma mbia kũmũtũmĩra niĩ ona ndigũtindanĩra tondũ anjĩra atĩrĩrĩ tiga wasiwasi na ithe ndũĩ tũrutanĩtie kũraihu niĩ ndĩ ndagũtunya nĩguo arahũthĩra niĩ mũtumia wakwa rĩ ndathiĩ na mbere na kũmũtũmĩra mbeca rĩu mbeca nĩ ici niĩ ona nĩ ngũmũtũmĩra nginya na MoneyGram icio ũrona mbeca ici cianjĩtagia rita rĩmwe anjĩtagia na matĩna we abatara gwĩka atĩa kanjĩ 9400 nginya 300 no ũkũmũtũmĩra rĩu hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ credit atarĩ gĩa kũhũra ngiri 2,000 900 ngiri 9 ngiri 6 ngiri 3 ngiri 17 rĩu niĩ ngoretwo ngĩmũtũmĩra mbia atĩa rĩu nĩ statement ũrarutire nĩ statement ndĩrarutire rĩu toto ekuga mũtũmire mbia cigana ici ciĩ haha iroka ciringi 349 no rĩu ici cia M-Pesa iroka 333 one ngereire ici cia MoneyGram iroka kĩrĩa 349 na he mbeca atũmĩirwo nĩ mũtumia wa my brother 20 na he mbeca ciendetio kĩrĩa mori ciendetio nĩ my brother mori ngĩmwĩra ndie mori tondũ arauga mbeca na nĩ gũikĩra ikio account-inĩ na nyamũ yake nĩ dormant na ĩrenda top up na 30 nginya mori ĩkĩendio kana yo mbia anjĩrage twendie mori ĩyo tũkagũra cia 300 rĩu intoto ũgĩkorwo mũhete mbeca ta cigana
riu ici ciroka 349 nginya icio ongerere 50 icio kire 400 ni 400 na ni ndirona ta he ngiri tumirwo cigana ni kurutithia itari ni kwaga ni gukorwo ndithiri ngakorwo itarutithĩtie statement ile ya mutumia wa my brother to ndirona gatarutithĩtie ngiri ingĩ ithatu na ingĩ ithatu mutumia wa my brother akamuhangira akamuike riu ni kuria itari itaikaire wega na riu we niki aramu convince niguo muhote kumutumira mbeca icio ciothe nginya mutumia wa your brother mutumia wa my brother ri ni ndiramwira tondu nie ni akara convince na ni moaine akamwira akanjira ndwire wangania ajethere eu nie mutumia wa my brother ni ethe na ni ngacoka ngamwika atia nie ni ndicoka gukua murigo riku mutumia ni andutire wira muru tondu na he hindi o irwo mbeca gikundi ni my sister tukihana nginya tukuharana na my sister mbeca icio ciarite cikuitwo cingiri 10 kinyete ngiri 20 itano okay ni mbeca icio nacio ngira my sister ni ngucireho kahora nginya ngika atia tutiganwo nake tondu ndirenda kumweheria gatagati ka andu aitu tutikarwe na andu aitu tondu nie ni ndiretia ki uguo riu handu tarite icio 50 icio nditiri haha icio citirayo karibu 450 itiri haha na riu my sister ucio tukihana nake tatweka atia twahitania riu ndingihota nake kumwira ndutire kiria kiriku tondu riu ri ona kungikinya ni guthio igoti-ini ri no ukorirwo wina muira uguka etikire gwika atia gukurugamirira nie Simon ngereire ruo ruria mundu ageragira ruo rurokira ha ruo rwa riri ati ni ndauma Saudi Arabia ni ndacoka Kenya ndacoka itari na ki tondu nakuo kuria ti kwenda ndenda gutiga wira ni wira wao weka atia mona ni marandiha mbeca nyingi na gutire na ciana tondu ciana ciothe ni ciagimarire riu magikinya handu makiona ni marandiha mucara munene marenda kurehe mundu wa 900 tondu nie ni mandihaga mucara munene makinjira no nyambire gwika atia no nyambire gutiga wira kana manjokerie mucara ucio wa 900 kuringana na haria manginyeirie mucara ri na kuhe 900 ri na ndierigite mucii ri ndatuire kwamba kuinuka tondu ni ndaikarite ihinda inene tondu na wandu ayo ngeikara nao ri no mone totari kwanyuta kana ta kuri ndu wekite atia riu nie ndatuire matua ma gwika atia ma kwamba kuinuka riu ndainuka ndu itekite atia itehariirie na Simon nie ndi mundu munyarire tondu nie ni ngurite ng'ombe cigana ni kwenda gutinda ngika ati ngitigira mbara ni ngurite ng'ombe cigana ngakombora migunda ngakanda nginya waru no ngakorwo mawira macio mothe ndiraruta ni mawira make ng'ombe ciguthiku ng'ombe ri ndahuragirwo mbica ng'ombe ciene ngerwo ni cieka atia ciambia cigana ciagurwo no raruta mitugo yo ndiragite kugura na ng'ombe iro athi cigana 5 na mburi ni ndagurite mburi 6 January ya 2023 no ni ndira ndirainukire ndeigire ta ingiguruka niki tondu gutire kindu ndirakorire woria ndoria ni guthia thire okire amenya ni ndoka akiura agithie ucio ndatumagira ni mundu wanyu ndoke mugwete gora mwitige na thieti gwekite ni my brother ni my brother anyaririte ati nie ndirainukire ndirahana atiriri kuria ndirikarite nikuo kurari na thayo gukira kuria ndoka nie Simon kuma riria ndakinyire guku na ni kurutite passport ino akinyire guku mweri wena no ngirora nyamu ino ni re-entry urore mbica ici urona hau kana ni mbica iratwarana na nie icio ni ndokoro uguo unorete riu ri nie ndoka gutire ki kana ki ndirakorire na gutire kindu kirari ki moko kai na mutumio nake wa ngiri mutumio uyu ni ngumukora gwake ndimwire wangania ni ndoka na ndoka riu unjire tondu ndiguku unjiraga ndikumakagia ndikuraihu riu ni ndoka unjire uhoro wa mbeca cia anjirire akuraga ndukumakagia ndakumakagia na tukiaria nake na thimu anjiraga atiriri ndamuria riu ri waugire ati akanjira weri wi kuraihu ndungimakia makagio ni aria megukuhina na nie niguo aturite anjirite riu riria ndokire ngithi gwake ndathi gwake ngimuria riu ri ni ndoka akuona ni akomaka ni amakire muno ngimwira ni ndoka na riu ndoka ri indo ciakwa to ni ndacoka ri na ndokoro uguo ndirokire undu itehariirie ndukinjethere indo ciakwa anjirire tweterere ngai ngicoka gwake rita ria keri anjwirire weri uri ukuigua ni ugwika ko ndu gweterera ika no ndire na mbi
ndire na mbia ni riria njirire uguo ndambatire uguo to ndiari nginya fare ngiambata ngiriraga na bara hindi riu ni ri ni mweri-ini wa riri mweri-ini wa 10 ndacoka mweri-ini wa 8 tondu hindi ino ni ngoretwo ngimuria tuonane akanjira njeterere angena mihango riu nirio ndathire gwake agikwira riu wiki uthii ukuria uguthie anjirire njike uria kwenda nirio ndathire ngiripoti nyamu ino rona haha kwa DCI ngimuripoti kwa DCI sorry na agitwo etwo ri ni ona ndarekaga njarie na ndiaheirwo yani uria ungithie handu ati we ni wo gwethagirwo kihoto ri ni ndaimirwo kihoto tondu mutumia uyu okire ona ni ta guthaithwo thaithagwo eke atia okay tondu akahurirwo thimu akauga ena kirathi akahurirwo thimu akauga ena ciana arekithia kigerio muthenya uria ndire guka ni rekire atia okire oka twikarire riu uguo twikarite thi nawe akirwo kuna malalamishi imefika hapa ya huyu mama unamjua akipani ajui unamjua kama nani agwire ati ni rafiki yake wa miaka mingi akiulio na hii pesa alikuwa nakutumia unaijua akiuga hapana akiulia hii makaratasi yote huyu mama ni wazimu alete hii makaratasi yote ya kuonyeshana wewe ulikuwa mnatumania nake pesa agewira atiriri kama alikuwa ananitumia pesa ilikuwa ya urafiki yetu na yeye ya kunirudishia mkono kama token niguo ugire ngiri magana mana ona to ni mami wanyu kanu ona no ndamuririe hau ngimuria ngania kai watwikite mami wito wangu ini ngutumagire pesa akira muthigari ebu mwambie abache kunitusi ngimwira siku kutusi ni swali ninakuuliza akiuga atiriri mkubwa mimi sitaki mambo mingi nataka tupatane kotini akirwo hata kama mtapatana kotini kuna zile nini sheria tutatumia ndio tujue mkifikishana hapa mlifikishana aje na wewe kupokea pesa hii pesa yote ikiwa token tujue aje nie getio aira ngithige andikithia statement ni hari muthu ona ni ira ari kwangi makirite aya gwatwikire ndware ira ni ngithie na my sisters yo ndatumite na muthuri ucio murata na my brother tukiandikithia statement twandikithia statement ri makinjira ni mekwambiriria gwika upelelezi na magika upelelezi andu acio ndiraturaga huraga thimu ngarengerwo ngathikuo ndikumona ringi ngagirio kuingira ucio munene wa ucio wa kiria wa munene uyu wa DCI tondu na wabici heno uria munene uria ndathire ngiripoti arona gathimu yakwa ikarenga hindi ire ni ndahurire thimu akioya anjirire mama nimeshindwa na kazi yako jui inaonekana haina ushahidi wa kutosha after tumepeleleza na haina ushahidi wa kutosha ngimuria haina ushahidi wa kutosha na niko na nini na M-Pesa akijuria wewe ulikuwa na agreement ya kuandikania naye na ona hindi yo ni ajuririe mutumio ni ajuririe ku office akijuria ni agreement ngimuria wasiko ni agreement ile kutungiandikanire nawe kiria tungiandikanire nawe thimu-ini wokire uria ungiuka ta murata ukijiguithia na ngika atia wambiririe kurehe ndeto cia agreement ile kutungiandikanire nawe na hindi ndatumire andu aitu ni wetikirire wina mbeca ciakwa niki urenda kungana ajirire atiriri Nancy ndutucemanie igoti-ini aya nao ri nie ndimenyaga uria giathire tondu nyona hero no ndu wathire na mbere na nie hindi yo ndiriki kana ki hindi yo na tigiti ni kuhoya ndirahoya wa gwika atia aya ni mamenya ndiriki ndu riu kwi mweri 18 December ndio mahurire thimu nikijira mama uko aje ngimwira niko poa unaweza kuja kwa ofisi akijimwira nifike saa ngapi ufike saa 4 hindi yo ni ndamukorire ofisi na ni ndetikiririo kuingira athire makini kusanyira maratathi maya mothe na mauma wira makijira sasa kesi yako tumeshindwa fanya hivi juu ni mfanyikazi wa serikali uende kwa small claim court uende ujistakie huko ngimulia sasa nitaendaje kama nyinyi mmeshindwa unafikiria nikienda huko nitasaidika hii kesi yako imeturemea wewe enda ukatafute nini mahali kwingine na nie tukiumanwa na uguo nie saimo hatikoretwo he hauthu na mutumia ucio ni arekwariria ringi nie tutiaranagerio na ni abrokire ni abrokire na hatikoretwo he hauthu nie muturire wakwa hana tari kuhoya ndokire kuhoya guikara Kenya tondu nginya moko maya kunyita mbia ona ciringi 10 uguo ukoretwo ruiruo nie ni ngoretwo ngihe mami witu ndawa amu tuanyuaga ndawa icio akoragwo na thina wa ngoro
ngoro yake nĩ yanenehire ena mĩaka 95 rĩu he handũ ndagĩtarĩ makinyire makiuga no aheagirwo ndawa tu cia kũhoreria ndarĩ ũndũ mũnene angĩka atĩa magũrũ make matũraga maimbĩte atĩa niĩ ndĩmũtũrire hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ na ũhoti ndĩmũtũrire nginya kĩonathi-inĩ tondũ he hĩndĩ akinyaga nginya kuma ndangĩka atĩa niĩ nginya wheelchair nĩ kũhoya ndĩrahoire ndĩraheo nĩ mũndũ tondũ rĩmwe nĩ aikarire thĩ nĩ ũramũiguĩra tha ndũrĩ na ũhoti ndĩrahoya wheelchair ya kũmũrũragia ko ndĩraheo kwa ihinda nĩ mũndũ ũrakuithirie baba wao no Simon hatikoretwo he hahũthũ rĩu niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmaga njũke gũkũ nĩ ndĩitũrũre kũngĩkorwo kwĩ mũndũ kũringwo nĩ tha kana kwĩ wakiri wĩ hau ũngĩnyita guoko andũĩrĩre mbeca ici ciakwa ndĩcione no njige biacara tondũ ndanaruta wĩra moko manaruta wĩra na manahutia mbia na ndirĩ mũgũta na ndũngĩthiĩ Saudi wĩ mũgũta niĩ nĩkĩo gĩratũmire kwethe na njarĩrie mũtumia ndĩmwĩre ũũ mũtumia ũyũ wĩna ciana no nawe nĩ ũciarĩte nĩ ingĩgũthaitha tu ũringwo nĩ tha cia mũciari ũnjokerie mbeca ciakwa tondũ niĩ ti kũhe ũrahe nĩ thithino yakwa na mbeca ici ndagũtũmagĩra na ngoro njega ndiagũtũmagĩra na ngoro njũru na ũrĩa wanjĩraga nĩguo kũnengere mbeca ici ingĩkũhoya tu wĩ harĩa ũrĩ tondũ nĩ wĩyũĩ ũnjokerie mbeca ciakwa na nĩguo mũtũrĩre wakwa ũtige kũrũgama ũguo ũrũgamĩte tondũ mũtũrĩre wakwa ũrũgamĩte ka mwĩrĩ wakwa nĩ ũraigua ũru thaa ici ndĩna thĩna nginya wa gĩthũri ndirahota gũkoma no ingĩkũhoya tu ũringwo nĩ tha ũndekĩre gĩgĩakwa nĩ Simon nĩkĩo kĩratũmire njũke gũkũ tondũ mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ ndũkoretwo wĩ mũhũthũ niĩ nĩ kũhoya ndĩrahoya ũndũ itarĩ ndeka handũ itarĩ ndekora atĩ niĩ nĩ kũhoya ndĩrahoya nginya tigiti tarĩu tigiti gũka na gũkũ nĩ kũhoya ndĩrekĩte atĩa ũgacoka ũgekora ũtiganĩirio nĩ andũ andũ arĩa wananyitĩrĩra andũ arĩa wanarĩa nao na ũkanyua nao mũndũ anakũhũrĩra thimũ ũguo atĩ mwana wakwa nĩ mũingate njetĩra kĩna gũtirĩ mũndũ ya kũina ndigĩtwo ndĩ wiki ndĩona thimũ ĩno yakwa kwĩ andũ hũragĩra mũkahoreria thimũ rĩrĩa mamenyire nĩ tacoka gũkũ na ndirĩ kĩndũ na niĩ Simon ndigũkũhitha ndĩ mũndũ webangĩte ũrĩa mũndũ ebangaga athiĩ akonaga chance ya gwĩcokanĩrĩria no andũ nĩo mangĩnyĩtia na ndirĩ hĩndĩ ingĩũka kwĩgitũrũra gũkũ atĩ ndutage ndeto ciakwa itarĩ marĩa ndĩragerera mũtumia ũcio he conversation mwarĩ nayo nake na kĩrĩa na WhatsApp hihi agĩgwĩtia mbeca kana nacio cia wĩ nacio ona noguo ndenda kumenya ti ciothe ona ti ciothe is there any hena tu message aragwĩtia natuo mbeca no itirĩ thimũ-inĩ ĩno no wĩ nacio ĩtiguo rĩu na nĩ evidence ĩngĩ ĩrĩkũ ĩrabatarania ona arakwĩra mũthii igoti-inĩ na nĩ wauga nĩ mwarimũ kana konake mũkĩgu this is enough evidence Kenya okay rĩu kũringana na watho rĩ kũringana na ũrĩa niĩ nĩ watho rĩ to nginya atĩ mũkorwo nĩ mwandĩkanĩire handũ wanyita so long as hena evidence ĩno na rĩngĩ wĩna tu message tu wĩna tu agwĩtagia ona ũngĩenda gũthikĩrĩria tũmwe twĩ haha nginya twauthio rĩu na gacira gatiakĩhũtha kau gatigire rĩu rĩ na nona hena andũ mena wĩra ũcio ĩtiguo ngwĩciria kĩrĩa arekaga no kwenda gũkũmakia akuonie ndaretigĩra gũthiĩ igoti-inĩ no nĩ njũĩ niĩ nĩ ũgwĩka atĩrĩrĩ nĩ ũkuona ũteithio na ona tũtanakinya kũu guothe rĩ kwa igoti-inĩ rĩ mũtumia ũcio kono one video ĩno rĩ nĩ kũrĩ maũndũ makĩrĩte gũthiĩ gũthitanga mũndũ ĩtiguo teke nĩtũraria kĩngoro gĩtihotanaga kĩngoro gĩtihotanaga ngĩria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩnjeteria
Ando ngeje kate. Na kofurisira. Makone kindu kingite okiria ungika ati. Kinya gufrizero. Onake. Gai mwathani. No rurimo. Amenya ndo mena fata fiu. Pakundeithia. Tu ndĩroria atĩrĩrĩ. Ũroiga wĩna. Amedi on. Gai mwathani. No rurimo. Dai guguga ndĩna kĩ. Ndĩro tareke nguhe ndagĩka 10. Tondũ nĩ ũregire kuoya thimũ we. Ika njĩra ũrĩa tũgwĩka. Rĩu kuoya. Tondũ nĩ gwathũka. Nĩ gũthũka kana nĩ kwage. Ndiũĩ. Mũndũ wakwa nĩ ũrĩa ngũkwĩraga nĩwe. Ya mwisho. Atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ gũgũthaitha ma. Ndĩnyihĩtie na ndĩ mbere ya Ngai. Na ũrĩrwo rĩu nĩ nginya nĩ iyo nĩ director. Na andũ aya mena bata na kũndeithia. Ndũnjarĩrie ngiri 15. Ngiri 15. No ũyũ nĩ gũcaini aracaini na acaini. Nĩ arathiĩ atĩanga na Eldoret. Aya rĩu rĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ. That is evidence enough. You don't need anything else. Not so long as you have these papers. No andũ nĩ makoragwo andũ nĩ maignoraga maũndũ. No tarĩu ngũria atĩrĩrĩ. Ũngĩhũrĩra thimũ ũnjĩre Saimo ngombera ngiri 15. Nĩguo. Na rĩngĩ tuge ona nĩ ndagũtũmĩra mbeca icio na ndĩna evidence ya M-Pesa. Ndũrenda gũthondeka mbeca icio no kũra ũngĩũra nacio. Tondũ tũthiandĩkanĩire. Ndikũra nacio tondũ ena evidence ya statement ya M-Pesa. Bas na rĩu nĩkĩ kĩngĩ mũrabatara kwandĩkanĩra? We nĩwe ũrehaga ndeto ciaku kuga atĩ gũtirĩ handũ twandĩkanĩire agreement. Nĩ mũndũ wĩna ignorant na nĩ illiteracy. Mũndũ wĩna bata wa gwĩka atĩrĩrĩ gũtunyana. Na nĩ aramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa aratunya rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ harĩa kĩ. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ. Mũtumia ũcio tondũ no erorere video ĩno rĩ. Wa mbere nĩ ngomba kũ request andũ arĩa matwĩroragĩra rĩ. To nĩ njũĩ tũkĩrĩ na mawakiri rĩ. Mawakiri mega rĩ. Mũndũ ũkũhota gũteithia mũtumia ũyũ amũteithie. Nĩguo. Amũhũrĩre thimũ nĩ akũheana namba yake ya thimũ. Arĩhwo mbeca ciake. Wanyita? Na nĩ njũĩ nĩ twĩna andũ a bata matwĩroragĩra gũkũ. Nĩguo. Ũguo rĩ nĩ tũkũrũmĩrĩra process ĩyo. Another thing. Ona akorwo hatikuoneka rĩ. Niĩ ngũmenya ũrĩa tũngĩona wakiri. Nĩguo? Tuone wakiri. Na arũmĩrĩre cira ũrĩkũ? Ũyũ. Arũmĩrĩre cira ũyũ. Tondũ no nginya gũkĩrĩha mbeca icio. Na he ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra mũtumia ũcio. Ti mũtumia mũnini, ĩtiguo? Nĩ mũtumia ũraritaya mwaka ũyũ ũngĩ. So she's over 50. Ona ena ciana iramwĩta cũcũ. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ. Mũtumia ũyũ. Ĩyo nĩ thithino yene ũrĩte. Na nĩ thakame yene. Tondũ thithino nĩ thĩndĩkiumaga thakame-inĩ. Nĩguo. Na biũ angĩkorwo ona tũngĩaga kĩhoto na twage nginya mawakiri. Nĩguo. Na twage nginya gũthiĩ igoti-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ Ngai nĩ ethagĩra mũndũ kĩhoto gĩake. Na nĩguo. Na ũndũ wothe wĩkaga mũru. He mũhunjia tũkoretwo tũkĩhunjia agĩũka gũkũ na nĩ arutanaga mũno wĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u. Na nĩ akoretwo akĩra andũ atĩrĩrĩ. Akauga andũ nĩ marahũrĩra thimũ mũno ĩ. Makĩnjĩra ndĩmahoere. Ngamũria we nĩkĩ wekire? Nĩwanyita? Taumbũra mehia macio wekire. Rĩu ti maũndũ mangĩ. Matindĩkaga mũndũ nĩ ta maya. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ũrauga hoerwo nĩ mũndũ ũtindĩkĩtwo rĩu agakinya. Nĩwanyita? Akauga niĩ thiĩte kwa hunjia ngeruta magongona ngeka atĩa.
ciana ciakwa ciekire ng'ania ti maundu mangi ni ta macio ukaria mbeca cia mutumia ta uyu mutumia uyu athii Saudi kwaria ma auma guku athii bururi wa nanja athii ruta wira miaka iyo yothe agutumira mbeca nawe ukaria ikai ngai agethagira andu ariku kihoto akorwo ndangigwethera na agugwethera kihoto na njira iriku o njira iria gutumira ni thiti gukamata mundu ta ucio na ngwire undu umwe gutire ndungiuma thino utekite ati ndungiuma thino utasaite taru maithori macio warira haha na ni ukuririte mangi ona mangire na maria wanarira ri maithori macio makinyira Ngai ri tondu maithori ni magikinyagira Ngai akarigwa atiri no ucio urarira niki kiratuma rire niki hoto giake arenda ni undu ringi kwira mutumia uyu ni undu muthu muno ona angikorwo nduri na mbeca icio ri ni thi mundu ndakiraga mundu my sister ndingiona kagena kangire 400 thaa ici kwaria ma no anyita no ni undu ringi kare no ngo request tu witikire tuma twandikanire uguo twandikanire ngwethagire kindu ndikanirona ni thiti undu mwega ukira mundu akwire atiriri riu thie wike uria ukwenda kana ekire uguo ekire uguo nona kau goko ikio uguo kau hoyi ndutige guthaka Ngai na riko by the way ko andu no mamenye maundu maria maumaga andu thutha ni undu wa mitugo teo fiu na riu mutumia ta ucio tondu ni mundu ureto ucio ri ni ura expect hihi akorwo nete maundu maingi ukauga no ko ndangiruta mitugo emwe akoragwa arrogant ona kindu kiria riu gitumite hatiririke ri ni ati kuma riria ndokire ri ni gutiri guthukuma ndirathukuma we okagira agathiĩ wĩra gutiri undu wake wekire atia niguo nie ri ndaumire guku ngiyuma raha ciothe ona kundu ringi ukomagwo na thaa 11 kana thaa 9 riria muthiite swimming we ugithii ukinyita na ukimwihoka ukimunengera mbeca iriku no thiini wake ni gutunyana ndagwika atia gutunyana na ndari tha niguo tondu ona guka kunjetha ni ndari njena riu ri no na ingiura thimu yakwa ndoyaga riu na ndugacoke kumurira thimu mami witu akimurira thimu ngimuria mutumia uyu ugutura unyaririte mwana uyu kinyari na niguo wonekaga we mutumia wa gitio erire mami witu na niwe mami ni mukuru erire mami atiriri nitinite munyaririte niwe winyaririte na akihoria thimu mami atikirwo akiaria mami ndamwirire ni atigire kwaria ni akuhoreria thimu anjirire atiri ugire atiriri nie kumwitanira na iguru tondu nie ndire na hinya no hoti no kumwitanira tu na iguru tondu kuri Ngai wiguaga niguo kire ona kire ingiuga ni atiriri na no ngucokera ringi etha thayo na mutumia uyu tondu onawe uri o mundu uri o thino na we thino na we na ruciaro evangelist aranjirire atiriri by the way niraugire umwe video niraugire ugo video ini na nirangenia muno evangelist we hari uri ugeithike ni njui ni urerorera ati angikorwo no umenye ni wikite mehia mamwe ati he mehia ungika we mwenyewe kaba wigirirerie guciara ona niguo no nyita tondu reke ngwire mehia macio makuma ciana icio cia kuthutha maguthie nginya njiarwa na njiarwa riu urenda gwika uguo niki we wi cucu na mundu egwitwo cucu ri korecirie wina miaka igana guku thino kwenyita nyitaga ni miaka igana winayo eti menini na riu rucio ngiukira ukore nduri ho ri na tigo kiugo ndirakiuga uguo ri tondu muoyo ni Ngai ukiheanaga muoyo ri ciana ciaku astigaha kwaria ma mutumia uyu ri ni ndutite wira muritu kanitha wa we ha ujei ni tokire ujei ona itoi ujei he kanitha wa we ha ujei hari Jackson ile aguthi uko no ugu kiuka kwa mutungatiri wake tondu athamire kanitha nyatho na riu ka kanitha na gukuru iru ujei iyo kiuka ngeikara na ngeikara thutha biu ngeitha haria kona-ini
ndenda kwaria na mutungatiri wake riria ndaiguire kuria kwa DCI ni gwatura nie ni ndutite wira muritu thiu tu na gutiri handu itathiete ati haria mundu athiaga gwetha kihoto niguo ndakora mutungati ngikora mutungatiri ndarikuo mutungatiri ni headmaster nona ahedi maya mathiete kubanga uhoro wa grade 10 Mombasa ari umwe wao ngikora Sadio ndarikuo ndakora atarikuo ri na niä kä rä må cirika wake nä ndakuä nginya kandi ngä å ngimonia nä ndä mwe wa cirika kä akuona no å kotanjå utanjå ndakorire må tumia na må tumia akoragwo UK akoretwo nä wo watigä two Sunday rä kå ä yo kä hunjio kä rä a gä athiaga na mbere harä arä keragwo atä indo iria å rä te ciene rä nä å gacitahä ka na kä rä a å rä te kiene cokia mutumia ukiunjio gikirire giambiririe kuhunjio ire thimo ambiririe guscroll atia uguo atige kuigua ria kureka atia kurero kurahunjio acokire agiukira aikarite mwena ona ni njikarite uyu agiukira agithike orori tukirona na maitho atia uguo mutumia ucio riria aumire uguo athire agikara ta ndagika 20 icoka riria acokire uguo okire akioya bagi agithie akiura uguo na maguru ndaugaga angikorwo nä oä gå tirä å ndå äkä rä orire kanitha nä kä ona rä u rä orire na kwä å ndå ona nä å retha ihoto nyingä må no cia kuga angäkorwo gå tirä å ndå äkä na ithuä we ngoro-inä nä reke ngwä re å ndå å mwe he kä ndå kä mwe Ngai ugaga atä rä rä å ngä menya wä na mbara na må rå wa thoguo rä wambe å thi må iguane nake nä guo ndå ngä hota kå ruta igongona mutakoiguana na muru wa thoguo arakwira muiguane na muru wa thoguo niki na ti we ukorwo ati we na thayo riu ti we turarora ati kana ni oi kana ndoyo he undu ekite we ohana ati ngoro yaku ihana ati na ithe nduramenya he na mbeca munete na niki kingi we agigithie na erigithie uge hatire mbeca Ngai ni oi he mbeca wa munei arafu riu ri mutungatiri ucio wao ni bishop akimuhurira thimu akimwira tucemanie muthenya muna bishop ni wete namba yakwa kinjira Nancy ni goka kanitha-ini ni ndahurira Emily ndeto icio ni ngwenda guciaria ni ngwenda guciruka ta muthinjiringa Ngai akinjira nyamu icio ciothe mutumire nacio M-Pesa ri ugoka naki nacio ni ngira my sister tondu njira mundu mwe na ndaigua uru muno hindi iyo ni ndariagwo muno ni mutwe ngira my sister ni tugathie nawe ikaraga githunguri tugacemania nawe ujaini nyume na mucii tucemanie ujai tuthi tuigua ria bishop areka atia arauga na ringi uria hota guka na ciana ciake ndigakorwo ndivi tugithi tugikora bishop ni ekuonaga andu angi tugeterera ona tukeo cai hau na saba cio twetereire ingirire kindu ta thaa thita na ni ugaga ni arathii mucemanio thaa 7 waingira ri akinjira Nancy ni very unfortunate tondu Emily ni aregire gwika atia guka no riu kiria gwika ri ni thimu ino yakwa gwika atia ngumuhurira na ndimikira loud speaker ndimwire wi haha njigwe kuma mwena wake akimuhurira amuhurira thimu ri mutumia akioha thimu akirwo ndeto irangorire haha agikirwo erwo ri akirwo ni mutungatiri uyu wi na mambere ya Ngai ati ndui mutumio augire ni ndimui na ni ndirithire wake no mwire atiriri ni ingigakira njigwe ni ngwenda kumuriha na ti kumuriha ni kumwekiria ngaigua ni ngota kumwika atia kumucokeria guoko na kio no ti kumuri ni ona ndietereire bishop ni ndambiririe tu kurira nduritie ndugu ngiraga Ngai ndarĩrĩra ha kĩgongona-inĩ gĩaku maithori mama gũkinyire agicoka akĩra bishop atirĩrĩ no mwĩre atirĩrĩ niĩ atirĩ gũtinda ngĩnjũrũria niĩ njokie kwa DCI cira wĩ kwa DCI nĩ anjokie kũ nĩguo erire bishop ũrĩkũ ũũ nake akĩremwo nĩ kwaria nake tondũ nĩ aiguire maheni nĩ meka atĩa amwĩrire nĩ ndaigua nĩ ngũgĩkũhũrĩra niĩ ona bishop ũcio akĩaria ndirĩ ũndũ ndanyitire ndaturirie ndukanitha ngira Ngai ni ndingĩkweheneria kĩgongona-inĩ na ndokire riu ri oguo ngugaga nĩ atirĩrĩ kwĩna njĩra ya watho ya kũrũmĩrĩra watho tondũ Kenya nĩ kũrĩ watho na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ igũrũ rĩa watho na niĩ nĩ njugaga ũguo
gutire mundu ukoragwo wi iguru ria watho no no ngiona wina mahinya muno ri tondu ni kuri andu magithiaga ukauga ndina hinya no hote kuhakana ri well and good thio hakane no problem but the fact remains Ngai ni arihagiria mundu wake Ngai atigagirira ni arihiria mundu na tareke ngwire undu umwe tika no evangelist wajirire atiriri evangelist kana wajirire ati ungitunya mundu mbia ndui kana ukore indo ciothe cia mutumia ucio ciumite kuri we cigoka kuri we Ngai arokinyani ni so spiritual by the way tika iguthaka na maundu mamwe uratunya mundu beca mundu athukumeire ugathi ugu gathukuma thithino ya mundu ma thakame ya mundu na wewe mutumia take wina ciana na ruretwo shosho kabewe who are you in this world nite to icio nite kinya ta affected mami tone nitira hana gatari ni bread wina muci mutumia ucio athinikanite na miake na we ni oi ati mami witu ni mukuru newe mami ni anyuaga dawa newe mami kumora stia mweri wa hiri ni atwikire na thina wa korongoro yake gitwikanie katia umukoraga rimu ikarite thi uguo kwanja tari witari ku okagira thina sara agaikara thi urire atia nginya ndihura thimu akachira kindu kiria kingenagia no waumagara ukahura thimu ngaigua uri ona tha no itari hau ndakoragwo na tayo gwenda nukire mucie kuhuruka kurukia meciria thutha wa guikara utari Kenya hinda inene no okire ruo-ini kinya ukerira kiria gatumire ucoke kwanyu gwenda uheane namba yaku ya thimu haha mundu ukuhota agikorwo wi hau na wi na no ututeithie undu tungirumirira undu ucio ni ukumuhurira thimu na korwo hathi gukionekana ni tukumenya uria tugwika na undu uria nguga ni atiriri ni kuri andu megiragira mathina we mwenyewe ukegirira mathina kuma kwi mundu na thina ucio ri ukarigagwo ni kindekire ukakoraga atiriri ringi ona ni murimu wagirire we kuma kwene taru ni nduga mamwanyu na murimu na tondu mamwanyu na murimu ri na ndirakiuga uguo niguo guthi but I'm just saying ingai angiuga atiriri mutumia utono uraguragira nyina dawa ri na riu we ni wa mutunya mbeca ri ona he ndukigie murimu ucio nisi mona tigani umuthi diana dawa icio ci haha nigu maratathi ma mithembe wetano ati hari ngithi uguo nyone dawa iria gutari kainuka na ki nacio na dawa anyua kinya dawa cia gwithua tondu ni akoragwo na sukari anyway mutumia ucio angikinyirwo ni video ino tafadhali etha mutumia uyu you make peace with her na ku make peace ni kumenya uria ukuriha mbeca icio tiga kuria mbeca ciene tiga kuria indo ciene tafadhali ndaguthaitha tu na Ngai ndukari indo ciene ti njega cikiraga iria ingi indo ciene cirehaga mathina cirehaga mirimu cigutigagira maundu moru indo ciene ya na mundu ucio ne ruga taru ni no nguhe example he mundu wa ria ndeithia handu mundu ucio wa ria ndeithia handu ri na akihe ciringi 50,000 no riu ri iguru ria kuhe 50,000 ri he kaundu endaga kuma hari ni na ni ndiamenyete haya na tuikaranga kinyongerere ingi igana riu ni tuikaranga ri ririo onire kaundu karia arenda gatina kinyanira ri ambie kuira ni thire no anyita kijira Simon wamenya ucio wari thire ndimwira ni ndwanjirite ni thire ni ndia kuhoete mbe wajirire ni kuhe wahe tondu ona kona gukomba ti wingi akombire no riu ngiuga atiriri no na mundu ucio kiugo kiu andika ni thire thire ucio ndikwenda tondu reke ngwire ni ndanaigua maundu ma andu manakorwo na mathire ma andu ukaigua mundu ekikirwo ni kiundu kamaka he wakiri wiho na ndanari uhoro wake haha ringi wakiri ucio ni atunyite andu ingi muno na he mundu atunyire mundu wari close muno nani na mundu ucio riri atunyirwo ri ni mundu rume na ni aririre ngimuiguira tha ni ruigwa mundu aririte yani aririre Ngai mundu ucio nginya angimaka ngirigwo katwiku
na hatikire na thina tondu nake ari wakiri ucio very very rude no ihatire undu akiri wakiri na ni athie ni agucirira ni aneo mbeca ni aria what are you going to do no kuikarangite ri kwa ihinda rigana ona ri wakahinda tugeta ka mwaka miaka iri ri ngiigua mutumia wake ni anyitukio ni kamurimu nwanyita na gwatuika no atinirio nyondo nwanyita tugikaranga wakiri muico ri ni ndonire agicangithirio pesa mundu ari thapia cia guthindia mutumia wake twarwo India ti watumia mutumia wa ni ucio ni weke ni wekire ate riu wakiri mwenyewe no rasangithirio ona ndatumagira mundu rume uria karinki kau nimira ngai uyu ni ngania anjiraga niwe njigua gwathire ndikanona maundu macio mothe wegiraniria maki na niwe wagira sure horo wa mutumia ucio njigua kimwaki kinyitaga haha na ngoro ikanyitirithio uguo tari kuhumo mutumia ucio ngikwira no agwethagire kindu mwisho wa mweri no kwa wina thina naguo haria ndi Saimori ni korwo no nyone undu ikiambiriria kaundu kwikari muturire ni unjikarire biu niguo ndoria no ukorwo wina thina we ndingikodi na thina no ahe mbeca cingigura kindu ta ng'ombe na ciambiririe kaundu kangi tondu akorwo ni ta ng'ombe ri ni uri kama weekend ugakorwo ki na kari na mbeca tondu ona wendia kari lita 3 ri weekend kwiria ri ndagio ria mikohoro ni uri koragwo na ki na nduri hindi ukahoya mundu niguo no riu ri nona uthukumite moko maya wathukumire na muno matuikite mangikate niguo makuhoya riu korwo tu no etikire kunengera mbeca ingi ndeithia ri ni no nyambiririe kaundu ge gutuma muturire wakwa wike atia niguo no na ni ngenerere gukondi bururi wako niguo undu ria riu tukumera ni ucio angikinyirwo ni video ino ngai aguteithie tu na akuhe umenyo na akuhe ugurio tondu nginya ni uraga we wa kanitha umenye atiriri niki urarehe maica-ini maku niguo na ndugakorwo wi mundu wa kuignore maundu tondu maundu mekuo na madakwira mekuo wathi urihagirwo thi gutiri uthi agathi ate kurihirwo iguru na tete ona we waigua ate ciana ciake ni igathinika tete kugona ake ndagathinika niwe wambirire hau na riu kiundu kiu ware na gutiri kindu kiu ta horo wigi kuria mbeca ciene kana kuya kindu kiene tondu we ungihuruka utarihite ri no ukera ciana ciene no wari na thiri magutura magiagwo ni kiundu kiu nona oye uguo ni kono njurio igikuhoya tu wethe mutumia uyu make peace with her murihe mbeca ciake nona inyui by the way mundu aikorwo hihi wina thiri wa mundu nona nie gikorwo hau na ndina thiri waku taruhe muthuri ndari na thiri wake na muthuri ucio ndi ndateire namba yake ni yorire no ni tene thiri wa around 2012 muthuri ucio ndiu kana aje ndoragira na ndageririe gwetha namba yake ngetha na niri ndatangatha haha ringi na citiari mbeca nyingi gucire cire kindu ngiri 20 tondu no nye ni ndingenda kuigua te he mundu ukiraga uguo karira ni undu wakwa akauga Masaimo ni andunyire ngai we urihanagiria ngai ndihiria agikorwo biu ni uramenya wina thire wa mundu ona tiga kwigigima ati tondu riu ta riu wina thire wa mundu wa ngiri 40 na nduri nacio no wambia kumwariria uru nduthio mwire my sister ni menyaga ni ngoro na thire waku wa ngiri 40 matu tondu ni rona uria kuhana njitikiria tuma ngurihage ona akorwo ni magana maigana. I'm just giving an example. Ngurihage tu magana 5 kana uhe ka account ye haria ndiri guikagiria nginya rira cigeka atia na rira ukarikia ri muthi murikanie na mundu ucio mwene nithia kirikia kuriha mbeca ciaku ni uguo witurire na thayo gukira mundu ature ruri imagine ati mundu okira we ni play item tari mundu uyu mutumia uyu ri ona uria mundu ukikwa wina thire wa mundu wethe mundu ri mutumia uyu ni arrogant Rukire guthie ona ndakoragwo hau we ni uthumbuke ona wa wenda gukuwa kwire naku rukire guthiaga ri agigwetha ti wo gakorwo umwirite anyway ndigutinda ngiaria tondu ndakigwa ni mutumia mukuru ri ona kenethe ndakioneire maundu maingi na niwe maundu maingi no ona utana kio ikinya ria guthii gotini tondu kihoto giaku no gikuoneka na wathii gotini no ukarihwo ri kabatu tondu tariu ri mutumia uyu akung'ang'a na agithii gotini
na akigie na wakiri nona no ureigirira makara mangi etiguo riu handu ha gutinda maundu macio mothe shua riri ndumwethe tu mwire nyina ng'ania kwero atia riu ri ni ngwenda tucemanie tugie na giikaro riu ni ri gwathire maundu makwa matiagirire ndukijitikirie tu kamushara karia hewa mwisho wa mweri kana ndari na mathire mangi ni ona kaba kuyaria wire mundu etagirire ukira gukorwo mundu rude reke tu gwethagire mwisho wa mweri gwethagire kina kana ni atia Sengo mutumia ukindo riu kira kiranjikira guo yari ni ati ni ararita ya mwako uyu ki ona ndaga gwikire guoya reke ngwire undu umwe my sister he undu umwe gukumiriria naguo he mundu no agutunya kindu no ndage gutunya kirathimo no anyita na oguo Ngai arakurathimite ri Ngai arokuriha kindu na kingi na Ngai aromenya ona mutumia ucio angiaga gukuriha kana age gucokeria mbeca icio kana kwage njira ciothe cia kuona mbeca icio Ngai arogwethera indo ciaku iria ciurite na amenye uria gukuriha nacio amen na akurihe kindu na kingi amen tondu Ngai nake ndakihana mundu etiguo na wega ni kumwihoka na kumuhoya agwethere handu no na kungituika uguo ndauga kungituika ate mutumia ucio ni athie ni aga kuriha mbeca icio Ngai akuhe undu Ngai akuhe wira nginya uriganirwo uriga gwiciari mbeca cigana no anyita na akuhe maundu manene na riu Ngai agukuhe maundu manene na agutongie nake ri wa mutigira thina etiguo oye ndugetekere guthii uguo no na inyuore mutwirораgira by the way tondu ni turamuruta muno na mwirorere video cia Evangelist Martin yakoretwo akiaria horo wigie maundu maya try to solve thina hari uri akorwo ni wahetiirie mundu make peace with that person agikorwo ni wa taru ni Evangelist ni ranjiraga uri arari go solve case ya brother yake tondu brother yake mecire ni mahanire ta mathukire na arumirira agakora ni mundu ahurite mutwe no imagine ahurite mundu mutwe nake mutwe ucio ukahaha ndikanoona maundu mahana uguo maundu matiukaga oro uguo Ngai arage gutumira thina niki Ngai no ikare uguo gwikiria kiundu oya niti to nginya hakorwo he undu wikite Ngai aromuririkana na amuteithie mundu agerie gutatua mathina hari ari try to make peace with the people etiguo anyway heana namba yaku ya thimu mundu ngihota gu support mutumia uyu hihi no uhote kugurira mamu wao dawa wina wira hihi ungimwitira arute muhe wira na ngikorwo wi wakiri wi hau no uhote ku support just support her heana namba ya thimu 0116 68 33 68 shokera 0116 68 33 68 marito ugaita gwate Nancy Kinyanjui aikorwo wi hau no uhote kuteithia mutumia na njira yothe iyo niyo namba yake ya thimu turikiria hau na Ngai wa moyo murathime mugie na ihinda riega thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo
ni ndona ngitagwo Royal Brain ugo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku na wahuta mameka wa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbeno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyera tungiaria broti cicina ready title deed ugo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwe karibu sana hurana mbeo ya thimu 0724 333313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu giceto family yaku handu gikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi niriri dina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Gitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.